Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira muini na muini wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio nitukumenyana nake tuigue hihi kana ni ari karugano na thutha ucio tukiigue nyimbo ciake atuinire na agitwire rugendo rwake rwa uini rukoretwo ruhana atia ni tondu ni ngwiraga ati ngurehagira aini matiganite haha magatuhe turugano twao na magatutariria kuria moimite nigetha ona ithie tukagia na mwihoko na kirigiriro tukamenya atiriri rucio ritu rwiho na ni rwega kuri umuthi muthenya wa umuthi ndina muini ugwitwo Ann Kahianyu na niwe ukite guku gwa Gikuyu TV tareke ndimuhe kanya gaka nigetha tumenyane nake thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga Ngai na thutha ũcio ri agĩtũhutĩrie nyĩmbo ciake na agĩtwĩre atĩrĩrĩ wĩini ũramũtwarithia atĩa Ann kwero atĩa karibu wa Gikuyu TV. Asante sana na ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega biũ ona gũkũ gwitũ nĩ kwega na nĩ twendete ageni. Asante na igoe karibu mũno. Asante na itanakũria ciũria tondũ ndĩna ciũria nyingĩ ri nĩ ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri ũcio ũratwĩrorera ũkorora kamera yaku haha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Mwĩroreri wa Gikuyu TV hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ann Kahianyu nyumĩte kwa ihinda rĩrĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Joska nĩ kũrĩa mbere ya Kamuru kũu nĩkuo nyumĩte kũu nĩkuo Ngai ahete ũikaro no gũciarwo njiarĩirwo itũra rĩa Wanjohi kũu nĩ Kĩbĩbĩri Nyandarua County. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ann waiga ũciarĩirwo Kĩbĩbĩri kũrĩa Nyandarua. Kĩbĩbĩri nĩ kĩmwatũkĩria Kĩbĩbĩri gũkorwo indo nyingĩ to nĩkuo kwĩ iria kwĩ minji kwĩ waru makĩria ya mothe kwĩ heho mũno. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Ann ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩu no tũkiuge kĩheo kĩa wini nĩkĩo gĩgũtemeire njĩra ya gũka gũkũ gwa Gikuyu TV wĩ kũrĩa Kĩbĩbĩri ũgĩkũra tondũ nĩkuo waciarirwo na nĩkuo wakũrĩire rĩ ũgĩkũra hihi wĩini nĩ wokĩte thĩinĩ waku? Ngĩkũra ũini warĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ ndĩ kairĩtu kanini no ndainaga ndendete kũina mũno tondũ ndereirwo thĩinĩ wa kanitha wa KAG na thĩinĩ wa kanitha wa KAG nĩ twendete kũgoca mũno koguo nĩ ndakoragwo ngĩgoca mũno ona mahinda motuko ndagocaga ta ithaa rĩmwe bakamũira niĩ ngomete. Koguo we ũkũgoca ta ithaa rĩgima ũtanakoma? Ndambaga kũgoca ta ithaa rĩgima na ndarama. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ wĩna mĩaka ta igana ũguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na gatagatĩ ka mĩaka 13. Na ta njĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũciari waku kana aciari aku hihi makũnegenagia kana magakwĩra atĩ nĩ ũramanegenera? Matianegenaga ona makĩria ya mothe mangĩonire itekũina ndarĩ na guka witũ hau wanjũragia nũ kũrakarĩtie tondũ nĩ amenyaga angĩkorwo itekũina kwĩna mũndũ ndakarĩtie no nĩ mamenyerete. Ũguo nĩ mamenyerete. Reke tũcoke tũke kũrĩ andũ itũra ona okorwo gĩcagi tũtingĩkiuga atĩ nĩ ta gũkũ Nairobi atĩ ũrĩa nyũmba ikoragwo inyitanĩte ikuhanĩrĩirie gũtirĩ andũ itũra maigaga he kana gatũnegenagĩra ũtukũ gũkũ na kũina o ũtukũ gatanakoma? Matianegenaga ona mangĩaiguire ndakira mami witũ etagwo nyina wa Kabirũ mamũragia wa Kabirũ kaĩ kĩnanda gĩaku gĩthiĩte kũ? Koguo nĩ mamenyerete kũigua ngĩina koguo nĩ mamenya o ũtukũ kĩndũ ta thaa 2 nginya thaa 3 nĩ ngũina koguo mangĩanjagire nĩ mamũragia kĩnanda gĩaku gĩthiĩte kũ? Magwĩtaga kĩnanda? Nĩ ũndũ wa magegania ta nĩ tũthiĩ handũ hangĩ thengia ya gũkorwo ũkĩina hihi he kĩheo kĩngĩ warĩ nakĩo? Ndirarĩ na kĩheo kĩngĩ no thutha ũcio nĩ thiĩte Ngai akĩnyongagĩrĩra iheo ingĩ mwanya. Na ta twĩre atĩrĩrĩ kũrĩa thukuru rĩ gũkorwo atĩ nĩ wainaga rĩ wathiĩ kũrĩa wathomagĩra rĩ hihi nĩ waheirwo kanya kau ga gũkorwo atĩ he handũ wainaga? Tũtiaheirwo kanya kahinda kau ndiamenyire nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi no ndiakorirwo na kanya kau ga kũina cukuru. Na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wakĩrĩkia mathomo no nĩ ũmenyete atĩ nĩ ũrĩ kĩheo gĩa kũina tondũ nĩ ũinaga kwanyu mũciĩ na aciari aku magakena na andũ a itũra magakena. Warĩkia mathomo rĩ nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka ũtanarekondi rwĩmbo rwaku rwa mbere? Ndambĩrĩirio kũhacũta mũndũ wa kawaida. Nĩguo ingĩonire wĩra nĩ ndendete kũruta wĩra ndiacagũraga wĩra ingĩonire handũ hena wĩra ingĩruta nĩ ndarutaga na kũu gwitũ nĩ kwa ngũ koguo he handũ ithuĩ nĩ twarĩ na ndigiri mũciĩ
na nĩ ndahotaga kuna ngũ ngoherera ndigiri-inĩ ngatwara gatura kari hakuhĩ na haitũ na ngathi kwendia. Koguo we wambĩrĩirie kawĩra gaku karĩa ungiuga wambĩrĩirie nĩ ga kwendia ngũ, gwetha ngũ ũkaigĩrĩra ndigiri igũrũ ũgatwara gatura kari hakuhĩ na kwanyu ũkendia. Hihi nĩ wonaga tũbeca tũngĩgũteithia? Ndionaga tũbeca tũngĩndeithia, no Ngai nĩ mwega tondũ gatagatĩ ka macio mothe rĩ kĩrĩa kĩonekaga nĩ ndaiganagĩra thĩinĩ wakĩo nĩguo tondũ Ngai no akĩndeithagia. Na thutha ũcio rĩ nĩgetha ume na kũrĩa ũke na gũkũ rĩ tondũ ngwĩhoka na gũkũ nĩkuo ũrainĩire rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakũgucĩrĩirie kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wahanĩkire? Nĩ njuge no tata witũ ikaraga gũkũ na ngĩciria njuke gũikara Nairobi. Rĩu rĩrĩa ndokire Nairobi kwarĩ mwaka wa 2000. Ndoka Nairobi ngĩikara o hanini Ngai akĩndathima na mũthuri mwaka wa 2002. Nĩguo. Koguo rĩu kuma hau nĩ ngĩtuĩka mũikari wa Nairobi na Ngai akĩndeithia gwetha tũbeca twa kũina. No nĩ ndendete nyĩmbo ciakwa ndandĩkĩte o gatene hĩndĩ ndarĩ kũu gĩcagi. Nĩguo. Ũkanguonie handũ rĩu nĩ rwĩmbo wĩinĩte tũtarĩrie hanini nĩ atĩ ũrenda kuga kana nĩ ũcio wendaga kuonia handũ nĩgetha watũtarĩria rĩ nĩ ũgũcoka ũtũinĩre ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu tondũ nĩruo tũgũikĩria naruo. Ũkanguonia handũ nĩ rwĩmbo nĩ kĩhunjio ndendaga kwarĩria andũ tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ mona wĩna gathĩna kanini nĩguo especially atumia nĩ tuge atumia nĩ meraga mũndũ thĩna ũragerera ti kawaida magakwĩra ũkanguonia handũ rĩu handũ hau rĩmwe nĩ hakorwo hatarĩ hega ĩgakorwo ĩ njĩra ya kũra ũndũ rĩu ndendaga kwĩra andũ ũkanguonia handũ na rĩu niĩ handũ harĩa ndamonagia no he Jesũ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu hatirĩ handũ hangĩ ndĩmereire he Jesũ. Thengiũ mũno mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Ann ũrĩa aratwĩra atĩ ũkanguonie handũ na agakwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ meragwo mũno na kũu ũkanguonie handũ na ũgatwarwo handũ na watwarwo handũ mũico hagatuĩka kĩrĩro mũtũrĩre-inĩ waku no we araiga atĩrĩrĩ handũ harĩa arenda gũkuonia no he Jesũ. Tarĩkia tũhutĩrie rwĩmbo rũu o hanini nĩgetha tũikĩrie naruo kwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ Ann tũhutĩrie rwĩmbo rũu tũigue ũrĩa rũthiaga. Andũ manerirwo njĩra ingĩ cia mũro ũkanguonie handũ nwe no ngũkwĩrĩra na mandũkerira ũkanguonie handũ guoko-inĩ kwa Ngai kũrĩa kwĩna muoyo rĩrĩ na gĩkeno na kũrĩa kũmũtho kũrĩ na ũtonga na no wĩgwatĩ. Mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria na werwo ũkanguonie handũ onawe ũtarĩ na gwa gũthiĩ we ũrĩte njĩra we ũrarigwo ũgwĩka atĩa mũtũrĩre waku nĩ ũkũritũhĩire maũndũ nĩ ũrona ta maritũhire mũno twĩrwo wega atĩ ũkanguonie handũ na handũ hau rĩ ti handũ hangĩ nĩ harĩ Jesũ tondũ he Jesũ noho hena umithio noho hena gĩkeno na noho hena muoyo. Mũgeni wakwa haha na nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ hihi agĩthiĩ studio rĩ nĩ maũndũ marĩkũ acemania namo hihi nĩ agĩcemanirie na moritũ ta marĩa macemanagia na andũ arĩa angĩ tondũ haha rĩ ndĩreke tũcokerie kĩũria kĩu mũndũ gwĩtwo Ann tatwĩre atĩrĩrĩ andũ nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ mũno makĩria wĩini-inĩ nĩ kũrĩ tũrũgano tũingĩ mũno atĩ anga niĩ ndekire anga ndathire mbeca ciakwa ikiũra anga ngĩka atĩ angĩtwarwo ngĩina rwĩmbo rũkiuma ũru hihi we rũgano rwaku rũhana atĩa wathiĩ kũina hingo ya mbere studio? Rita rĩa mbere rwĩmbo rwakwa ndarutire 2007 na rĩu 2007 nĩ ndathire studio na studio ĩrĩa ndathire ndaina rwĩmbo nĩ ndaiguire rũtiaumire ũrĩa ndendaga nĩguo no ndiakuire ngoro nĩ ndathire ngĩetha handũ hangĩ na ngĩcokera rwĩmbo rũrĩa na tondũ ndarĩ na moritũ ma wethi wa mbeca nĩ ndaikaraga ngĩhoyaga Ngai andeithie nĩguo na Ngai akĩndeithia na mbeca ciarĩ nini na ngĩthiĩ ngĩetha studio ĩngĩ na rĩu rĩrĩa ndathire Ngai akĩndeithia ngĩigua nĩ rwageria kuma wega o rwĩmbo rũrĩa wathiĩte rũkaga kuma wega nĩruo wacokera? Nĩguo ndacokerire. Koguo ndwarũteire we rwĩmbo? Ndiarũteire no gũcokera ndacokerire. Warũcokera mwaka ũrĩkũ? Ndarũcokerire 208 na wacokera nĩ waigua nĩ rwaima wega na rwaima wega rĩ nĩ ũkũrwoya video hihi? Nĩ ndoire video ona ũtuĩka nĩ ndaikaragire ngĩkoya video tondũ wa moritũ mahaha na harĩa
ndoire video kindu 2010 koguo ni roikarire o miaka iri rutari video ni roikarangire no gicoka kioya video ngioya video na woya video ri hihi ni ngurani iriku ukuona ya riria rutarari na video na riria rwi na video ni ndonire kuringana na hindi iyo ri na uria ndakionaga ri ndonire rwi rwega na no nyende gukuria atiriri thutha wa mwaka ucio wa 2010 no wakiruta riu video yaku ya mbere ni 2020 koguo hena miaka 10 kuma hindi iyo hihi ni cokete ukaruta rwimbo rungi kuma hindi iyo ni ndacokire 2013 na 2014 ndarutire album ya keri yetagwo mwaka wa irathimo ni kigiatumite wine rwimbo rwigie mwaka wa irathimo reke njuge no Ngai wa ndathimire na ciugo icio na ngiambiriria kwirathira hindi mwe ni twirathagira maundu ona korwo wona ringi mwe ni wona ta matariho no ni tondu wa gwitikia ni turathaga maundu na tukambia kwirathira ithuĩ enyewe tukauga mwaka uyu ni wa irathimo na tukeirira maundu manene na Ngai ni mwihokeku ni guhitukira ciugo icio Ngai ni acihingagia na undu ucio gatwika mwaka wa irathimo ukiruta 2013 2013 na 2014 hihi ni ukuruta rwimbo rungi rwimbo rungi ni nguruta ni ndirarutire rwimbo rungi 2019 na niruo ru turaria horo waruo riu ukanguonie handu niguo koguo ukanguonie handu ni ya 2019 ni ya 2019 na tanjira atiriri ihinda riu riothe waina ri twaigua kuina gwaku kana guthie studio gwaku kwa mbere ni 2007 ihinda riu riothe ukoretwo wini-ini ri hihi ni kaundu kariku ungiuga wirutite kaundu karia ndirutite thiini wa wini no ukorwo ringi ona utekuona mbeca thiini wa wini ucio no undu ria ndirutite ni ati ukiruta wira kwa Ngai Ngai ni akurihaga niguo no age gukuriha na wini ucio no Ngai akurihe na mwena ungi niguo ni tondu ona mundu agigwita mugunda waku ri wake akwire umurimire to mwaka akurutire matunda thiini wa mugunda ucio niguo no akurutire mucara handu hangi tondu Ngai witu ni mutongu koguo ona ndakuruta hihi matunda hari uini-ini ni nyona matunda mwena ungi Ngai ni andihaga na ni njui undu uyu ni ukigiginyanagirwo uini ni gukoragwo na miambato na miikuruko moritu maingi maria ungiuga we kuringana nawe ri ni mariku wonete ungigeria gukinyaniria uini waku moritu maria maingi tucemanagia namo kana maria ni njemanitie namo ringi ni urenda kindu kiega na ringi ri na mbeca icio niguo riu kiria wikaga no kuhoya Ngai na Ngai witu ni mwihokeku wa muhoya na ngo ringi ni kuoneka ta kuoya ihinda Ngai ni acokaga agakuhe mau nimo moritu maita maingi makoo mari ma mbeca no ngagoca Ngai tondu mbeca ni ciake kiheo ni giake niguo na akuhe kiheo na mbeca ni gukuhe tatwire atiriri undu wothe ona wagia moritu ri no uri mawega maguo hihi ni ati ungirahira gukorwo wi muini undu ringirahira ni atiriri ni kuona Ngai akindeithia ni tondu riu ona guka haha ri njukite ni tondu wa kuina niguo na kundu kuingi tuthiaga ukaigua kwerwo aya ni aini undu ucio ni mwega muno ni tondu kiheo giaku nikio gigutwaraga niguo ugaikara mbere ya nene na hena rwimbo rwitagwo maciaro rwi thiini wa album iyo wainire 2019 maciaro tatariria hanini ni maciaro mariku maya urenda gututariria rwimbo ruu ri maciaro maria ndirenda gutariria ni ati he ndimwe Jesu ahitukagira handu na akigua hutite niguo akiona mukuyu agithi kurora kindu angiria no akinya thiini wa mukuyu ucio ndakorire kindu niguo koguo akiruma mukuyu uria na riria mahitukaga na arutu ake muthenya uyu ungi kiugo kia Ngai kiugaga ati mukuyu ucio ni womite koguo riu ndenda kuga ati ni wega tutuike akuruta maciaro nigetha tutikarumo ni wega tutike akuruta maciaro nigetha tutikarumo ndenda tuhutirie rwimbo ruu rwitagwo maciaro nigetha tukorwo tugikiria naruo niguo Jesu akuhiriirie mukuyu wari muthaka ningi mururu na ningi ndwari kindu ngirio waga maciaro ni waruru ndaguthaitha muno Mwathani mwaka uyu reke turimire na ningi tuitiririe thumu cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na twirwa ati no nginya tuciare maciaro ni tondu
Yesu ni arumire muti wa mukoyo hindi arorire akiona nduri na kindu angiikia kanua ni aurumire koguo onawe ri nigetha utike kirathimo ri ndugeragie guciara maciaro haria wathie ndutuikae kirathimo kuri andu nginya aria mararutithania nao wira nginya aria hihi mwitainwo nao nginya aria muciaranirwo nao tuikaga maciaro nigetha handu ha gukuruma ri magakurathimanga twina wani hana ni kuinikiriria turainikiria no ndangiaga kiugo angiuga ni tondu wa mbere ni ndona ni mutumia na andu wa keri ingienda kuga ni atiri ni ta ndungata ya Ngai tondu hindi ria muini araina nyimbo njego cia kugoca mwathani ni raigua atiriri ciina ndumiriri thiini wacio na no nyende kumuhe kanya ka ndagika imwe mitambo-ini ino ya Gikuo TV atwire ndumiriri yake muthenya wa muthiri ni iriku mundu gwitwo an otugo igwa kiuga hindi no uraina nyimbo ici ri he ndumiriri ukoragwo ugikinyia kuri andu maguraga nyimbo kana mathikagiriria nyimbo tu o athikiriria kene no kuri angi makoro makimenya ati rwimbo ruu rwina ndumiriri na tondu iguko gwa Gikuo TV ri ungihe kanya ka ndagika imwe hihi ni ndumiriri iriku ungihe uria uratwirorera ndumiriri iria ingihe uria uratwirorera na muno muini ni tondu aini rimwe ni marituhagirwo ni maundu niguo no ndimeririe atiriri kiugo kia Ngai thiini wa Thaburi 126 na muhari wa 4 kiugaga ati muhandi ahandaga na maithori niguo na kugetha agethaga akenete niguo koguo we wi hau kindu kiria kiega muno umenye ni kuhanda urahanda no kugetha ni urigetha ukenete ngakwira ndukae gukua ngoro muturire-ini waku wothe karaga ukimenya ni kuhanda na hindi ya magetha ni urikena niguo thengi muno mundu gutwo an na tukirikiriria nyimbo ciaku mundu wacienda angiciona nyimbo ciakwa no ucione YouTube ukwandika ritwa ukwandika ritwa Anika Hianyo ni ukona nyimbo ciaku ciothe hau toguo wika no njui kuri andu hihi mangikubatara na kwi mundu ungienda hihi ukaina kwao kanitha-ini kana na he mundu ungienda gukwariria na ni njui hihi ni ugututeithia na namba thimu no tutanakinya hau ri ni njui kuri andu matuikite uteithio hihi muturire-ini waku nigetha ukinya hau ukinyite ri onoko hihi angi ndungimaririkana ri aria hihi ungiririkana ri no nguhe kanya gaka gucokia ngatho ni gucokeria ngatho andu iganona ni tondu riu kwina muini kana moi wa video etagwo Solomon Ng'ang'a Solomon Ng'ang'a ni ngumucokeria ngatho ni tondu nionete iheo citu na waria methe ni amoyaga na iguru koguo ucio niwe wa mbere kwamba gucokeria ngatho ungi ni muthuri wakwa Stephen Kahianyo ni muthuri nyendete muno tondu ni arugamaga nanie niguo ona korwo ndamenya kiria njiguaga ni arugamaga no tungata uria ndungataga Ngai arathime muthuri wakwa muno na wira wake urathime niguo riu ningi ni gucokeria kanitha witu wa KAG ngatho kuria Josta witagwo Comaranch KAG na mutungatiri witu etagwo Reverend Mwangi na family yake niguo ni ndamacokeria ngatho tondu ni marugamaga nanie hamwe na atumia kanitha ucio ni amagegania muno Ngai amarathime muno ni kurugama nanie kimahoya no teithio othe bataraga ni maheaga koguo Ngai arathime kanitha witu muno thengio muno na ritukirikiriria mundu wa kubatara na mundu wenda gukwariria no tuteithia na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0724 0909 31 nicokere 0724 0909 31 yeah thengio muno mundu gwitwo Anika Hianyo hena rwimbo winite rwitagwo ni Jehova Nisi kio Nisi ni federa ya itai no tariria hanini gitumi kiria giatumite wigue ni ukwenda kuina rwimbo ru gitumi gia kwenda kuina rwimbo ru ri ni ati rimwe ni tukoragwo ni maundu na rimwe ukona tongiuriria no umane ati kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati niwe murui bara niguo etagwo Jehova Nisi koguo wega ni kunengera Jesu kana kunengera Ngai bara ciaku ciothe thiini wa rwimbo cio ruu njugite atiriri ati hei ndimwe ndathiite bara-ini
ngĩciria nĩ ngũrĩrũĩrĩra no hakuhĩ njũragwo no rĩrĩa ndamenyire bara ti ciakwa ngĩcinengera Ngai nĩguo rĩrĩa wamenyire bara ti yaku ũkĩmĩnengera Ngai na Ngai agĩkũrũĩrĩra nĩguo thengiũ mũno niĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo watũcerera na nĩ njũĩ ciugo ciaku cia goro nĩ njũĩ nĩ ciateithia andũ aingĩ mũno na ngĩkwĩre atĩ gũkũ nĩ mũciĩ na wĩ karibu ona rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩigua gũcera rĩngĩ wĩ karibu mũno na otoguo wagathĩrĩria Solomon Ng'ang'a noguo akwonirie gacĩra nawe tondũ nĩ wamenya ũngĩona mũndũ na kũu nawe ũragiĩka na wĩini na no wende kuonio gacĩra onawe mũnyite guoko ũmũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tũhingagĩrĩria na ndeke ngwire nĩ ũraina wega mũno na tarĩu tũngĩaga gũkũhe kanya gũkũ rĩ na twage kũmarket nyĩmbo ciaku rĩ kĩheo kĩu no kĩũrĩre oro ũguo tũhũ koguo niĩ nĩ ngũkwĩrĩra atĩ nĩ tũkũmarket nyĩmbo ciaku na ona arĩa angĩ mena kũu no tũkamarket nyĩmbo ciao nĩgetha makamenyeka ndũmĩrĩri ĩgakinyĩra andũ nĩguo thengiũ mũno na ngwĩhoka ndiĩ kana he mũndũ ũngĩ twatiga ũkwendaga kũgeithia mũndũ ũngĩ ingĩenda kũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo Helen Wambui na he ũngĩ wĩtagwo Helen Wambui ũmwe nĩ wa gwitũ na kũu Joska na ũrĩa ũngĩ nĩ wa Huruma nĩguo nĩ ngũmageithia ndĩmere Ngai amarathime nĩ aini na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nao no marĩũka haha icio ona nĩ ndũmĩrĩri njega mũno wamerĩra haha mĩtambo-inĩ atĩ mũthenya ũmwe no marĩũka haha onao moka haha nĩ njũĩ no magakũgeithia thengiũ mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera rĩu tũrenda kumĩra mĩtambo-inĩ no tũtanaimĩra nĩ tũkũhingĩrwo na rwĩmbo Jehova Nisi rwa mũndũ gwĩtwo Ann Kahianyũ na gwĩre handũ-inĩ ha Sampak Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot Ann Kahianyũ nawe wathiĩ kũrĩa Joska tũgeithanĩrie mũno na ona makĩria mũtungatĩri waku ũkamũngeithĩria mũno mũthenya wa Sunday tũhingĩra na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Jehova Nisi Kathiĩte mbara-inĩ na hinya wa mwĩrĩ rĩrĩa ndarĩ mbara-inĩ hakuhĩ njũragwo rĩrĩa ndamenyire ti hinya wa icoka mbara ciakwa ciothe ngĩne